Urathi uria urekereirio ni ruhonge rwa riera bururi-ini uronania mbura nene iria ni ya muigana wa mililita gatagati ka 20 na 40 ni irerigirirwo kuura kwambiriria umuthi nginyagia kana kiumia twerekeire. Mwena wa gicua-ini na gitaru gia gatagati nikuo kurerikana kwamukira mbura ino iria igukorwo iri na huho nene na yahota gucungiriria muiyuro kuria kwaraganu. Umuthi tariki 4 mbura ino iratanywo kwambiriria kaunti-ini cia Kware, Mombasa, Kilifi, Meru, Embu, Tharaka Nithi, Murang'a, Kiambu na Nyeri. Naguo kiumia na Jumatatu tariki 5 na 6 mbura ino ithie na mbere kuura Lamu, Kilifi, Mombasa, Kware na muhuro wa Tana River na ithie na mbere nginyagia mwakeri tariki 7. Aikari icigo-ini ici ni moritio maikare me maitho ni undu wa maundu ta miiyuro na metheme gutwarithiria ngari kana kugerera mai-ini maratherera. Mwena wa gicua-ini ategi a thamaki ni moritio memenyerere na maikare magithikagiriria riboti ingi iria ikurumirira. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.